Oi no SBK. Haya, uraina nyimbo oe postigana cia SBK. Nĩ nyingĩ. Ciothe. Haya, ajiarwa mbere. Mũrutere wa Ngai wa wĩra no ngĩkĩũmenya egocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atakĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩ ũcio Moisa waku Morago que bacana wa fugido que mire kai Bateria vetekio hakuna veta morati no necesito ni bas ameweza hajaweza. Haya, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ya pili ede moja kufune nyitiro neke ngoja ni urakaigua aja ruta muhe rudendo thakiro tamuhe kau gake haya rĩu muhe rĩu kau gake. Haya, mũndũ wa sound pe mtu wa gitaa nataka achezewe live neguo acheza nginya sabike hiyo kadwe no akuina. Twende moja kufune nyitiro neke yake nene kinagi kegekoma yake toma ora ikatamorenia abugara ya takufune amina meta isokina mata moyore agibarathi amoya na wagayore agibaro erayoreto erinya na tudeka ayore ya ameweza hajaweza. Hizo ni ngapi? Haya, ya tatu. Sasa rugi tiga rugi kabebe kazoze. Niko na pesa kuliko Tirwa Sabigei. Haya yokorone keheo na andũ akwa Finsco nĩnjake no konde na keheo kiugia kairitu gaka please. Makofi. Koka mukinyera. Hizo ni ngapi? Nimebakisha ngapi? Na leo keheo gĩkondwa kwa Finsco. Jitayarishe na kipeo ya huyu msichana. Haya, rwakana. Wale wa maita tiga gwĩtigĩra. Nĩndagwa. Haya, nĩũraheo rikeji. Haya, nĩatharũka gũtara nginya 10. 1 2 3 4 5. Haya. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciara hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini maitũ. Aya, ndũraririkana atĩ nĩ ndĩratũma na kĩ nĩ ndĩraina nĩ cia haki rĩu nayo ina iria cia haki nĩ ciaku. Aya, kĩhenjo tũratara 1 nginya 10. Morai kageuka ke mwara masegera
atigia rumwe na riu ndirakwe type wicirangie ugaga rwa muico very fast rwa muico kaskorpia nyanaro ni mawaru rwa muico atendra confuse dikweta ganya gafa ke mama duine rwa muico aya ndratara imwe nginya ithano 1 2 3 4 Atigetie mwetu asaru atigetie rumwe one atoro ni kuinyo mamuteithia atigetie rumwe ate ate maundu ni maingi maria matari maringithio uriga atia riu ni rwa kamando wakio iwe ndiraigua kihenjo uria uraiga uria nie ndiraigua kiuga riri we urauga atia kuriganirwo aya rwa muico niguoka aya atataria na microphone taria uge uria kwenda ngojeni kidogo, imagine ninakuja mnani nini. Haya toa kira haya kirai Solo bro ndatoire na hana ndatoire ta hana hapana nataka ingine mimi odoro wake hey gebe kana rere kagwirere karaiko onero ida karu ndaka ya muico nigetha tuthie na mbere na ma sponsor haya nekinde ru ramuico ndukinde ru rwa basi uria wendete na kwendete ini stukanio ciothe hamwe basi ini ate autithirio beat haya kema autithirio beat awo muririkania rumwe rwa Samikei autithirio ni akuririkana we mundu wa autithirie ruria atainite ina rako ni ngatho ici ni babasi ya mwisho ndoine keine ruria rwaririkana thaa ici nararirikana keine ruo kugite ndounake sawa nikukura thima na kirathimo kingi utige kugocera undu-ini umwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amuni ndinyihanyihagirwo ta mundu. haya thank you asante sana apewe keo asipewe Finsco Africa, they are our gold sponsors. Rai keheo gya kairitu gaka. Rai keheo gya kairitu gaka. Ndu kairitu gaka ndekarehero keheo kuma Finsco Africa tafadhali. Tafadhali wikara hau nigetha ndehe mundu gwitwo Hadi nigetha thie na mbere. Ni muthikagiriria gukena. Rucine twina njoki wao. Thank you so much. Ni njitagwo Kajim. Ndenda kurehe gwitwo Hype D nigetha turehe Samikei tuthie na mbere.
we ikare wa nginya kiheo gyaku gĩũke, we ikare wa nginya kiheo gyaku atike tehe mũgũnda tondũ mĩgũnda dancers. Asante sana, thank you very much MC Kajim. Asante sana, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rũirũ hoĩ! Andũ arĩa maraigua gũkũ kana rũirũ ĩika gĩthũraigua